Thengia wa inegene na mũginyano wa andũ na ngari Nairobi, kũrĩ arĩa maikaraga gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ mũnene. Amu gũkũ nĩkuo ngoro na meciria mao makoragwo na kũrĩa metaga mũciĩ. Mũtũũrĩre wa taũni-rĩ, nĩwendaga mũndũ wĩna hakiri mũno tondũ no nginya meciria na ũmenyerere. Nyũmba kuona taũni-inĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno, na harĩa wona no ũtigĩirwo nĩ mũndũ. Arĩa maikaraga gũkũ maugĩte ona gũtuĩka inegene rĩtiniaraga ũtukũ na mũthenya, makoragwo na ũgitĩri wa kũigana na makahũthĩrio mũrigo wa thabarĩ ya kũrĩa mathiaga na marutagĩra wĩra. Niĩ tondũ ndinaima tene-rĩ, nyuire cai gwakwa, koguo nĩ ndasave ciringi iria 50. Gwakinya ũtukũ gũtikoragwo na andũ aingĩ, koguo it's very quiet, gũtirĩ andũ aingĩ, no mũthenya kwĩ inegene ndũngĩhota gũkorwo na ihinda rĩaku rĩa kũhorera ũringithanĩtie na kũndũ ta gĩcagi ũguo. Nyitanĩra na Mercy wandie wa Mũrĩithi Jumamothi tarĩki 9 mweri ũyũ, mohoro-inĩ ma Inooro hwaĩ-inĩ na Inooro thaa 3, riboti-inĩ ya mwanya ya Gwitũ Kĩamatawa.